Thabarĩ ya mbere ya mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua kũmarekererio nĩ igoti kiumia gĩkĩ amĩerekeirie thoko-inĩ ya Karatina kwarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Mathira. No na atanarekereria ndũmĩrĩri yake, itanya rĩake nĩ rĩthararirio nĩ maabitha a borithi arĩa mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania kĩrĩndĩ thutha wa kũgĩa na ndũgamano na mũmbunge ũyũ ũrĩa ũkwĩng'etete no mũhaka angĩarĩria mũingĩ ũrĩa wamũthurire. Wacha niongee na watu yangu. Wacha niongee na watu yangu. Tupige. Tũtikwenderia guoya. Ina mheshimiwa witũ athomithĩtie ciana na basarĩ, akahe ciana basarĩ igathiĩ cukuru 7,000 na 5,000. Ũcio nĩ watũrenda, tigana na mheshimiwa witũ, na thirikari tigana na mheshimiwa witũ. Manyaraire mheshimiwa witũ atĩa? Mũthuri ũratũthondekeire mabarabara, aratũrĩhĩra ciana cukuru. Nĩ mbĩtĩka icũngĩrĩirie biacara cia endia a mĩarĩro, amwe ao makĩharaganirio indo ciao, mũingĩ ũkĩgeria gwĩthara na gũtũngia endia hathara nene, gũkũ magĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Akwa nĩ wathũkio wothe harĩa, nĩ matiga maraka indo ciakwa, kumana na hau ndĩrĩa ciana mũtu, nĩ matiga maikanga maguta makwa mothe, na nĩ ho ndutaga mũtu wakwa harĩa. Rigathĩ ararekereirio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi mirioni 12 kana kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25 harĩ thitango 6 iria imũng'etheire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.